Mugambo wa Urimi. Urimi amukira ngeithi nyitite muthingi wa urimi na guoko kwa urio ngacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa Urimi umuthi njitikiria kuingira county namba 19 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Nyeri. Urimi kindu kia bata muno hari urimi ni githomo, na ungirima na githomo urimi ukimenyaga uria ureka nduri hindi ungigathie hathara. Umuthi ndi guku mwena wa Nyeri kuria rucio na Jumamothi gugakorwo na githomo gia kahua. Haritwa njitagwo Solomon Buru, ndi umwe wa aria makoragwo makibanga Nyeri International Coffee Expo, na nimo monanio ma urimi wa kahua. Nituonete kahua ni kari na mbia, na nitaguo mumera uria mutigaru thiini wa Kenya, na riu kionanio kiu giguku Nyeri rucio thiini wa Whispers Park. Ikigomano gikiri kibangagwo nu ni arimi a Nyeri tucokaniriire na tugeta arimi Kenya yothe nigetha tukorwo turi specific. Tirenda guthoma uhoro wa mimera ingi, turenda kwamba guthoma uhoro wa kahua nigetha tugacirithie urimi wa kahua thiini wa Kenya, na arimi mahote kuona maciaro ma wira wao muri. Aya ni arimi a Nyeri makanyitana na magakorwo na githomo, na korwo hi no gukorwo na githomo ta giki kundu ta Murang'a, Kirinyaga, Tharaka Nithi, Eburo na Meru. Arimi magakoragwo makimenya uhoro wa kahua ona uhoro wa indo iria ingi urimi no uthie na mbere. Ni wega njuge ati ungikorwo ni urimaga kahua kana mumera ungi o wothe, kindu kia bata muno ni guthima tiri nigetha ukahea mumera waku kiria kirabatarania. Thiini wa monanio maya ma Nyeri Coffee Expo, undu umwe wa bata muno ni guthima tiri, na twina ma expert makuruta wira ucio. Uguo murimi ni agoka na tiri wake na athimirwo na heo moimiriro orio. Koguo akiuma guku ni aramenya kahua gake niki na gatari, na wona athie ekira kahua gake ni gaguka wega. Oho ni akamenya kiria kingi na ringi ni ekagira na gitirateithia mumera wake wa kahua. Murimi wa kahua ungithi kwe ngirigaca wa kwanyu akuonie tiri uria kuoya ukorwo githi naguo rucio na Jumamothi mwena wa Nyeri ni ugathimirwo no menye kahua gaku ri karabatara kuongererwo ki, kahua gaku ri niki ukaheaga na gatirabatara. Ni kuri andu makoretwo makirima system ya kurima muti umwe, mbegu igakorwo iri ndungu na iri na uritu wa gramu 3 na kihua gigakinyia kilo 100, na nitumetete muno murimi ugwitwo Kariuki wa Embu. Uguo murimi ni agathomithio na amenye uria kahua karimagwo single stem gakinyia kilo 100 hari o kihua. Ni njuga na ndanacokera ati kahua ti mutu riria wathondekwo ndungimenya mbembe ciumite mwena uriku, tondu mutu ni mutu no kahua ni mucamo. Thiini wa Nyeri International Coffee Expo, murimi ni agathomithio kuma kiambiriria gia kuhanda nginya capping. Uguo ni tukanyitanira na experts a kuma Coffee Directorate nigetha macamire arimi kahua, na hau niho hagakorwo na likarari amagacamira arimi kahua. Uguo angikorwo ri na sample no uke nayo ni ugathimirwo na winuke na moimiriro, na wiru uhoro wa kahua gaku ni expert undu ugakorwo ukimenya. Migurwa nayo ni turenda arimi mamenye uhoro wa seedlings iria certified, na ni gugakorwo nacio cia mithemba ya grafted, Ruiro na Batiani, na andu a Kimathi University nio magoka nacio nigetha mahote nginya guthomithia arimi uhoro wa seedlings. Na tariu tondu kwi mbura ni wega muno andu aria mangienda kuhanda kahua makorwo magiuka nigetha mone seedlings iria ciagiriire. No undu uria wa bata ni ati murimi ahande ari informed kuringana na githomo kiria gathomithio kuma haria tiri-ini, nigetha angikorwo ni Batiani akuhanda amenye mawega mayo na mauru mayo. Ni wega njuge ona kahua kuria karahandwo nikagirirwo ni kuhandwo kuringana na mithemba. Kwanyu ringi kahua karia kangika wega ni K7 kana SL28 na ringi SL34. Hihi kwanyu ri uhandite kahua kariku? Githomo ta giki no giguteithie kumenya kahua karia wagirirwo ni kuhanda kwanyu. Ni hau ndikuongerera, no we murimi wa kahua, murimi wa macani, murimi wa kindu giothe, ikaga undu wothe na githomo. Ona mathothaiti maingi ni ukoragwo na githomo o rita rimwe o mweri niguo arimi magie na githomo. We ungikorwo we murimi wa kahua na kuri undu urenda kumenya, toguo twoiga githomo ni rucio na Jumamothi. Yamukira
muthigi wa urimi kuma guku Nyeri kuria mahaminite ati kahua nigeguthie na mbere na rucio na Jumamothi kwina Githomo njeta murimi na bemwe mwarimu mucwe. Ciana ciakwa ithomete na mugunda nyumba ino nene uguo ya mahiga ni ya mugunda ona karia kagaka wa gwikua ri kaumite oro mugunda nie ndiaga tirita muthwa. Ungikorwo ni ukwenda kuona kindu tiga guturia maru matheri no nginya hoe no rute wira.